Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ndaraca ya rũĩ rwa Ndarugo, ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro augĩte thirikari ya kaũntĩ yake nĩ ĩkũranĩte atĩ ũthii wa na mbere nĩ ũgondereire na ona thengia wa gwaka ndaraca, waki wa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Mũgũga Ngatia na Mũnyũ nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ. Tondũ rĩu mbura nĩ yathira na ithuĩ tũthondeke ndaraca tũcoke twambĩrĩrie gũthondeka barabara. Nĩ muona hena barabara ĩyo ya ya Kwahĩri nĩ ĩrathondekwo nĩ Geokama. Hena barabara ingĩ hete Kahĩra ngũmũragia ciĩkwo. He barabara kilomita inya ndĩmũhete. Sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, Ngavana Nyoro augĩte thirikari yake nĩ ĩkuongerera arigitani 200, ũndũ ũmwe na gwaka thibitarĩ cia gũthamio hamwe na laboratories iria igwakwo matũũra-inĩ ma Komũ na Mũnyũ. Tũrahaya rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia andũ 200 mandagĩtarĩ. Wona twarĩkia tũhae andũ 101. Twarĩkia tũhae 101. Tũrathiĩ step by step. Aya 300 nĩ a Uhuru. Magana marĩa merĩ ma mbere nĩ ma Uhuru, igana rĩngĩ rĩngĩ nĩ rĩa Uhuru, na ithuĩ twĩkĩre 100 ritũ. Andũ acio nĩ gũgũka kũrorwo kũrĩa nĩgetha kũmenyeke ongorwo gũtirĩ na enough personnel na na nginya marĩrĩ rĩu twĩna maingĩ mũno. Ũrĩa thibitarĩ ĩno itũ ĩngĩ upgrade kidogo yũke level 3 tondũ nĩ ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩnene mũno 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 kĩa andũ a Juja, andũ arĩa maragwa rũĩ tondũ matingĩhota gũikara mategũka gũkũ Mũnyũ. Irio ciao ciumaga gũkũ Mũnyũ. Oho, thoko ya Mũnyũ nĩ kũirigĩrwo ũndũ ũmwe na gwaka ibanda thoko-inĩ ĩno nĩguo gũthaitĩra ahũri biacara arĩa anini. Ngavana Nyoro nĩ orĩtie atongoria a matũũra gũthondeka kamĩtĩ cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra ũtungata wa mũingĩ nĩ wagacĩra. Tũroigire mũthenya ũngĩ rĩrĩa tũrokĩte gũkũ tũkoiga atĩ andũ andũ rĩngĩ nĩ marakira ũguo makoiga atĩ Gatuanyaga nĩ kwarekereirio na arĩa maroiga marĩ atongoria gũkũ. Mũndũ arĩ mũtongoria gũkũ na nĩwe warekereirie ũgacoka rĩu nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra. Acio marĩ kuo na arĩa me gũkũ ona heshimiwa Kahĩra twĩ nake haha na nĩ ndamwĩra anyite timu nĩgetha tũhote kwambĩrĩria gũthondeka kũndũ gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Maina.